Merekia murihire turugamirwo ni kambuni ya Faidika Real Estate na twina CEO wao gwitwo Moses Kiarie na tuko tukira maundu maingi muno na kuria roka ndionaga ndindagwa ati andu ingi makoretwo kugu kwa ganita gwake exclusive kundu gwitwo Kirima Mbogo niwe tukorwo nake koguo agikorwo ni wiguaga wendete muno kuigithia muno cio wa Kirima Mbogo akandika hinda kega muno ga gutuma kiuria kana gutuma na mbere gukuhe yake ya thimu wanaririe nao nigetho na wigire kindu kwana ati mundu gwitwo Kiarie utina uru mundu gwitwo Njoroge. Good to see you. Good to see you. Happy New Year. Happy New Year. Tutakionanite mwaka ona gutieka njiguaga nitu kuingira February ni Valentines ni horo wa maundu ma wendo mweri wothe wenda ni mweri wa wendo. Yes. Ni thengio muno ndakena muno ni guka mweri wa wendo. Yes. Na hari uri mwiroreri onoko hatie mundu kwira ni akwendete menya Faidika ni kwendete na muno Ngai ni akwendete makiria koguo weta mweri wa wendo ni tuoka na ndoka ndeta CEO wa Faidika Real Estate kambuni iria ino hurani munene muno heo igithia na wendia wa migunda na ndoka nigetha tuteithanie na mwiroreri ni gukorwo ni twikite research itu tukona kuria kwina gaps na tugeciria there is a way tungihota guteithiriria mwiroreri nigetha at the end of the day tutinoka gucenjia processes cia kugura na kwendia migunda no ni gucenjia the experience uria wiguaga kwe kundu ngithie oguo mukwaragia horo wa madagitari ni ngubuatagirira kwe kundu ngithie ume na experience njega wigue o gucoka kuo wigue kwirira mundu ucio ngi no na wigue guikaraga ku na nikio ndoka nigetha tukiaririe maundu macio when we are introducire andu aguku kwa Inoro na aigithia uhoro wa kundu itwo Kirima Mbogo. Yes. Ndenda utuoya uguo turi ututware nginya Kirima Mbogo niki gikoragwo kuo na kuhana atia. Thank you very much. Yes. Kundu gwitwo Kirima Mbogo ungirora uria real estate industry rathie cenjetie ri ni urenda ugatwara andu kundu one kurakura number 2 kundu mundu angiikara hindi ya covid ni atufundithire maundu maingi muno about kugia na handu haku ha guikara number 3 kundu accessible kana kundu ukuona value for money na number 4 handu urihotaga kurehe mbeca ciaku ukaigithia tondu mbeca citire mwarimu wauma haha ugithi Kirima Mbogo wamba gukinya kundu gwitagwo Thika wauma Thika ukanyita Garissa Road ugathie for like 10 minutes ukadivert handu hetagwo Ndonyo Sabuk wa divertera hau Ndonyo Sabuk ugathie ndagika ingi maybe 10 that is 20 minutes kuma Thika town ugakinya Kirima Mbogo. Kirima Mbogo ni kuikaine tondu wa tourist attraction tondu andu ni mathia kuhamba kirima kiu riria marenda gwika kindu gitagwo leisure ni kuri kindu gitagwo 14 Falls tondu roi ruria runene muno rwathi rugerete o hau kuguo ni kundu kwina miaramano minene muno. Number 2 Thika ni ratuo smart city. Smart city ni kuga ate ni kuga ni maraguro in terms of technology, population growth, in terms of industrialization. Uguo ni andu ingi muno marithiaga ku megukorwo magithie magiflow Thika na kambuni nyingi ni ciendete gutengera handu haraguro muno koguo spirit yo ya andu kuingiha population yaingiha muno andu acio mekurira ku miaramano i hau Kirima Mbogo tondu ni handu ritho na iniuru na mundu utari na ngari yake ku ndurabatara ate go struggle okuma haha town woe ngari kuige Makongo stage hena stage nene muno ya Makongo furia Thika town ku Thika town how stage ni hari ngari dia Kirima Mbogo town kuma hau ona ni handu ugutwarwo ona no motorbike kana okorwo ina gakari gaku ukireo hau kuguo ni kundu accessibility ni njega. Number 3 andu ni marathie makite nyumba njega muno kundu kuu tondu urakora tau he mundu hau neighbor itu wakite 3 bedroom house a huge bungalow na ni aihiga construction material wathi Kirima Mbogo cirio kuu muthango uria muingi muno wakaga guku Kenya umaga miene iyo mahiga mena kuu uguo cost ya gwake gakorwo ithi muno uguo mundu urenda gwaka kuu mundu urenda gwa guikara mundu urenda gwa kuigithia ndeuga gwa kuigithia niki ni tondu he andu ngigura plot na 300,000 for example thutha wa mwaka umwe ukiomendie milioni 1 kiu ni kindu gitagwo return on investment na ti mbeca wokatwe no kugura wagura wa mihe time plot cikuraga ndiki ni undu wa infrastructure mafarafara mathukuru mai maundu ta macio hena farafara nene muno irakwo kuma Tala yoke ugegerete Kirima Mbogo yoke umirire Garissa Road and mind you Garissa Road ni gutuo duo carriage mufango cio wiho wa gutua Thika smart city
Garissa Road igutuo bara igiri nginya nĩ mweretwo gukinyio ha nginya Kirima Mbogo haria hetagwo Ndonyo Sabuke tondu ugithii uguo na aria maroka mutire cemanagia handu uguo ni a open up radius ingi nene muno kuja mangimikinyia matu mangikaya muno no reke aikogukinya Ndonyo Sabuke ni sawa actually the plan iria donire governor presented ni akuge kwamba gukinya hau no definitely no ikwenderea tondu neo ni corridor ingi it's an economic corridor koguo ni gukundu kurathi kwaramite muno uguo kigura broti yo bare yagera hau broti yaku ya hura maita meri kana maita matatu nikio twi hau very strategic nigetha mundu oya broti hau Kirima Mbogo ri ni kuga we ni weiga muthitho ni handu ungia kalitho na ini ukauma Nairobi ukaguthuka hau ukona uria maundu maku mahana ni handu ngirima ni handu ngiri tau kwina mbembe nyingi muno ni hindi marambia guci tauga ni gucikunyorore kana ni nguru ni hindi marambia gucirora kana ni nguru na ri kundu very green kundu very fertile na andu very friendly ni uri wathi kundu ukaigwa ta wi mucie it's a very friendly place reke jurie gukuri ta mbeu namba yaku ya thimu na unjire kurakinyia ki namba itu ya thimu ni 0713 400 kari huthu atia 0713 400 na kou broti wauga ni mweri wa wendo mweri utu na offer njega muno ya 375 cash offer 375k yes 375 cash offer na wagura na installments tugakuhe na 395 ukahe 150 peke yake icio ingi ukariha na mieri 3 koguo ni turahuthia riri tuga ni kindu affordable tikuga ni kindu kia raithi ni kuga ni kindu ungihota kugura na tugicenjia experience ya real estate ni kuga woka wagura broti yo tau andu a phase 1 2 ne de taito ciao I think ona ni nyumu neo ni phase 4 na phase 4 broti ri itigarite ni less than 10 tondu na kuone kundu watwara mundu uguo arathia koya igiri akoya agetera murata wake akoya akahurira ucio ungi uguo mundu no ahure thimu no 0713 400 kana uke ofisi citu mweko twina ofisi very strategic tondu iyo ni corridor nene haria Thika Road exit 13 umete na Nairobi ri wahituka Ruiru town he moro nene muno ihau itagwo Spar Mall Spar Mall ndamiona hau nene muno twi second floor suit number 07 uguo ka second floor uge wathi gwa Faidika ukurehwo hau haitu Faidika real estate twi hau tondu ni handu very central ukiuma na Nairobi ni uku access ukiuma na Thika ni uku access ucoke hena ofisi ingi turahingura kundu gugwitwo Thika Nelion Center third floor tondu niturarealize riu iyo niyo gukorwo central point ya guthie ko Kirima Mbogo yes na Kirima Mbogo ri kuni Kiambu kou ni Kiambu kwi mwena wi Kiambu na kwi mwena wi Machakos tene gwakoragwo gwi Kiambu guothe no riu hena border ukoraga Kiambu ni guku na Machakos ni guku na ni linkete county ithatu Nairobi Machakos na Kiambu uguo mundu rauma Garissa Road ndari fatara gucoka Nairobi arikiragire ukaumira Kangundo Road ukaumira Utawala bathie Mombasa Road so ni undu roko huthite muno okora thi mena ya Komarok fare origerago hau ukaumirira hau koma njigua makiheta koma ukaumirira hau ugathi riu na kuri urathi koguo no gikorwo urathi na kundu tana gukunyire na Thika ri ukaumirira ningi fare no ya gumirira Makuyu exactly ukaumirira ndo ukathika tarutwe ndi wa Nyeri na ndira kugura mugunda ku Kirima Mbogo haliva ndangicoka Thika ngiru kawitu gicagi kugeithia muciari ndikiragira na hau urikiragira na hau wathi umireire hau Kirima Mbogo Makuyu uguo number 2 migunda itu yothe ni tuirigaga tondu one way ya gwika diligence ni go secure place haria uragura mugunda ucio twiga tukawikira gate njega uguo riria oya broti no igirira deposit ya 150 ni njiraga mundu ukana miti yaku tiga wahanda kuu uguo tutirimitaga ati no nginya urikie nige na tukuhe taitu nigetha wambie gwika kaundu broti ni yaku ukawoya broti yaku igirira matunda hau makurage ukiriha matunda maku no marakura uguo ni tuheaga andu access tondu ni kundu tuirigite na tugekira gate imwe njega muno yona ndirona nikuo gukuruta ino niyo bara riu hau hetagwo Ndonyo Sabuke uthiete uguo kau ni gataoni ke hau karakura muno bara niyo iria mara muri wirinkite mugunda nuguo ucio nona ni muirige na tuiriga na tugekira gate njega o ati hatie mundu ungi access tutamuhete access
guku ni gukuraga irio niguo ndona gukurite muno tau kwina mbembe nyingi muno kwina mathukuru kwina mathibitari ni kundu kurakura social amenities ciekuo ciothe mai kwa soda mundu nyona ku andu mendaga ona gucinki borehole tondu water body ya iguru muno kana mai me iguru muno uguo ona wa tau he phase 1 twenjete mai na moko ukamakinyira hau koguo ni kundu kuthiete gukurite muno na no njire muigithia hura na mbeo 0713 400 ugio heo brought phase 4 tondu neje by hwaini gutigokorwo kindu ku na akwina andu ingi muno mokaga ona mundu akauga ona kwa sandu a diaspora ni matwiroragira muno ta he madam weja wetagwo Furashi ni aji no nginya twirorere ndamugeithia muno na ajira andu a diaspora ni mendete guthikiriria muno show ino ite ya rucini yes karibu sana na thini wa studio na mudogo to CEO Moses Kiari turari horo wa kuria kirima mbogo yes kiria convenience no wali horo wa convenience ati mundu no aime ona Nairobi orare ku ni okuma Nairobi tarau ingiuma haha thaa ici in the next one itagenyitwo ni jam in the next 1.5 hours gukorwo ku na kirima mbogo ona ni ukionaga wauma haha na most of the communication must cia Kenya cikoragwo kirima-ini kiu koguo ni kundu one ni kundu historic ni kundu economic growth e iguru muno ati ni kundu kurakura muno na ni kundu ngika agri business tau hau no ureithie njira mundu tau brought ya 50 by 100 ungimia wake ciaga njega cia nguku wige nguku 3,000 cia matumbi ni uri supply aga tray igana rimwe o muthenya ona ungedia na 350 icio ni bea ciga ni 35 ora keheri operation cost ya 20 tukiuge ni urahuthira muno gukira irio ratigia ungetigeria 15,000 o muthenya nduri biashara njega muno koguo ni kundu ungihota gwikuria nakuo ni kundu ungiikara na ni kundu ungihokera family yaku ati no ikare na ni mugundo ungegania ona 50 by 100 ni gayanagia no gaikara kwena kaikara na ngoko icio ciaku actually 50 by 100 wakaga mwena umwe mwena uyu ungi ugatigia no weke to economic activities twaku hau na handu haku yake mwe ndukioe kimwe gigituike mucii na kiu kingi gituike kia biashara area ria kuri hana atia actually tari ona ungithie riu ari arite ni thia ku ukona mwathie na andu matirenda kuma ku mwaikara ginya mathaa mere ku mugunda-ini tondu riera ni riega na ona kurite kana kwina riua nduri wakora ati kwina body temperature kana wakwa temperature cia baterite muno ku temperature dia batagiro na kwina riua ukora ni kundu very calm nikio twambita cool breeze tondu ni kundu kuhoreru muno ndi waketa gwita kirima mbogo ndo meci ni mbogo cikaraga kuo kana ni twarita gukirima mbogo ni twarita gukirima mbogo tondu one ni kuri national reserve hau kana national park na kiria the most animals iria ikoragwo kuo ni mbogo no cikoragwo mwena uria ungi wa kirima mbogo ni kilomita nyingi muno ni kirima kimwe kiaraganu muno kiraihu koguo ni kuri mbogo nyingi mukira uria ungi no itire kuko murendia gukora ikaro ni andu guku guikaritwo ni andu ri wadie ndaigwa ciukite mwena uyu na ora andu ni mathia gucirora riria mathie kwambata kirima endo aigwa ni mambataga kirima kuria iguru koguo magithi kwambata kirima ri no mucikoraga na kuria mbere yes kuo ni kundu nginya ungithie for therapy yani wona warikia kwena mugunda waku wahanda kile urahanda kana kuria wikaraga ucoka kambata na hau guthie ugathie niona njira mundu ta ungithi hau woe brought yaku hau akanyumba gaku weekend ya kinyari ugo urenda kwambata kirima because it is therapeutic ni rateithia ku relieve meciria wahurana na maundu ma Nairobi muthe kuma Monday nginya Friday Saturday watuoka oga trip thie wambate ku iguru thie wirorere mageganie ukiambata na wikuruke oko gukuite mathina kiondo kimwe ugakora matiga ku waikuruka with a fresh breath with a fresh mind na undu na meciria maku macokereirie wega Like ndio uliatiriri kuringana na ugo wajira kwina tourism tondu tourism ni tayo main activity ya itura riu ri yes tourism ino dingia katunyumba twa andu kana andu kamatikurara handu njuga hakuragio ni andu tariu ungigena idea ati andu moka kwambata kirima ni mari uka makarara ku kana magoka makona gia kuria ku kana ona to kuya kuria makona handu mangirugira tondu nyona andu ingi mathie team buildings mendaga handu mangiikara merugire uguo ni kundu ungi improvise ko improvise ni kuga no ukena kiundu kiu ukire ku nigetha andu moka mambata kirima manoga maikuruka
magoka makarira hau haku yona kana handu andu mangi refresh tari mundu athina kuwa bata kirima ri nona mundu akoragwo anogete aikorwo handu angiona kabafu ethambe na nyutu mai na nyuega cai hau uguo nona ngwiciria kaundu no kaundu kega kau ni kaundu kamwe kega muno na ungi improvise kana ungiuka na undu ucio ri ukuona andu riu ni mambia kuga matire kuaga gya kuria kuma na guku mariukaga magatiga indo ciaku hau magatiga cie safe makambata kirima magatiga riu ukimathondekera gya kuria uguo ni kundu ungiuka na economic activity njega na ituike ya gukukuria he mundu aje njokere namba itu ni 0713 400 kande miuge na gikuyu kifugo mugwanja imwe ithatu magana mana wamita koja 400 mundu fatani amenye cia mbere 0713 sikini 400 na kwena andu me office I have a very dena team emwe very dedicated na ni ndimeraga woka utuike ndona shughurikirwo wega uga ni ukwenda kunyona nigetha mundu ucio tumufundithie kushughurikira customer itu tondu ni twendaga ukiuma ku ukauma we mundu mukenu ukauma wiganeire no kauma utungateirwo na njira iri yagirire he kiria kigide uria kamera tucokete utwarenga ko wena kundu kungi wena kuo cokio kundu twiri atiriri amenity iria cikwendeta ki niki gikuo thitima hi mai yes kiu ni kiuria kiega muno tondu gukienda guthi guikara nduma-ini hau mugunda witu ri hena gatauni getagwo Kithurai tigithurai ino ya haha ni Kithurai na kena all the basic amenities na geke mita magana mana kuma haria mugunda witu ri mai hau meho thitima ciho no na njiradi ucio raka ni agucitie thitima koguo ina radius ya 50 meters kwena thitima kwena mai kwena thukuru nyingi muno kirima mbogo ndirarora nginya riera ria guku ndirakurora we ni kundu kumwe actually ni kundu kumwe kurathi gukurite muno no ungirora riera ria kirima mbogo thaici ti kundu kuingi kwena green te orona hau koguo project ino only 200 meters kuma farere rekirwo rami ni kuma farere rekirwo rami urigagwo hau rami-ini ukaingira gwaku 200 meters koguo ungirora ria kirima mbogo ni totally different na kundu kuria kungi ati thaici kwina mbembe ci very green hindi irakura na andu me hakwi nginya kugetha mbembe ciao so ni kundu very kurakura na rate nene muno basic amenities ciothe ni taki ni mai uge thitima health care maundu ma thibitari ati ungiigua no wahiukirwo ni kahoma ungiguthukio ha maundu macio mothe mekuo ciana ciaku ingithomera ku kwina both private schools very high standard kwina cia thirikari kwina nginya colleges na nginya high school koguo ni kundu ungiuga guku ni kuo ndirenda gwikuria nakuo haya neighborhood mundu andu makiragwo mundu akenda kwiyuria atiriri ndathi gukora andu mahana atia ndigagithie ningi kundu ngionage tari ni alien actually twathie taru phase 4 ri jirani itu no tuheaga kuria maybe tondu tutigiakite kou thiini no tuheaga kuria andu manginywira tumai kuria mundu angienda call of nature ya handu ngithie kurugama hanini na andu kumara kanyumba cia mahiga giuma stretch kuma Garissa road gukinya hau hati handu nyona nyumba ya mabati kana ya ndoro othe makite cia mahiga tondu ndakwira waki kou iguru muno uguo neighborhood ni very welcoming tau tugithondeka bara citu tondu ni tuthondekaga bara ona jirani ni maroka nginya gututeithiriria kuruta mawira macio koguo ni kundu kumwe very friendly na ni kundu security iguru muno tau tukiiriga indo tutigatwacitiga mugunda ikingi thigigi na rucio ndugakora ati jiona ki koguo ni kundu neighborhood very welcoming namba itu ni 0713 400 yes 0713 400 thogora he ndenda udirikania thogora ni 375,000 yitini kiaga 50 by 100 na ni jihoru twakinya mugunda na ciothe ciina beacon njira mundu wathie mugunda rugama kia-ini kiria urenda umwe kona iria no uri ungi tuone uria kiigana na ni ndakwira phase 4 kwenda less than 10 plots uguo by hwaini icio citigukorwo koguo ni no tumatwarire phase yo engira agiuka no ungienda phase yo hura na bell 0713 400 na ni tuthia site visit o muthenya kindi kigwenda gukuria ona muthe kwina andu marathie kuo muthe o muthenya tondu ni handu hakuhi na Saturday ni tugakorwo na open day nene muno no weterera Saturday wahota gukora brot icio cia phase 4 ni ciathira tugutware wengi no hure thimu yo 0713 400 ugo urenda phase 4
na woigithie. Andũ arĩa makoragwo makĩenda kũnyitanĩrio bro rĩngĩ me gĩkundi nĩ mũhotaga gwĩka ũguo, nĩ mũrĩ provision ya andũ arĩa makoragwo rĩngĩ me ina ta gĩkundi gĩa kanitha, gĩkundi kĩa andũ business investors, kĩndũ ta kĩu? Ikundi nĩ tũmanyitaga na njĩra nene mũno tondũ manyitanĩte nĩgetha mekũrie. Kwĩragwo kamũingĩ koyaga ndĩrĩ, ũguo manyitanaga with a purpose ya kũown care kana ya kũown mũgũnda. Ũguo ikundi nĩ tũmaheaga na very discounted prices, no icio twendaga tũgaikara thĩ nao, ũgatwĩra twĩ gĩkundi kĩa andũ 10, o mũndũ nĩ arenda buroti, ũgũtũthondekera atĩa. Ũguo korwo wĩna gĩkundi hau na nĩ mũbangĩte mwĩna mũbango wa kũown property, ũkai tũikare thĩ tũcire, twĩrane atĩrĩrĩ, tũkũgũra no tũkũrĩha nona, tũkamahe flexible payment plan ĩrĩa tũkũiguithanĩria. Haya, title, ũhoro wa title. Title ta rĩu nĩ ndakwĩra cia phase 1 na 2 nĩ kuma irauma, na most of them ta wiki ĩno makoretwo makĩingĩra office kũihũria transfer na nĩ cigũkorwo ciumĩte. Na mwaka ũyũ nĩ tũbangĩte kũheana more than 3,000 title deeds iria ci on the line na iria mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩ on the line. Koguo it is our business, na within the next 21 days nĩ tũkũheana icio title cia phase 1 na 2. Yes. Rĩu tiga kĩrĩma mbogo na gũtuĩka no tũrĩgĩcoka kũ tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, nĩ kũngĩ wĩna indo? Ndĩna kũndũ kũngĩ gũgwĩtwo Malindi town. Aha. Kwĩ mũndũ anjũririe kana hĩtũkĩte kaunti icio ciothe ngĩthiĩ Malindi. Ngenda gũcinũra. Nĩ kũnjinũra tondũ wa rĩrĩ, kwĩragwo mũthomi mũgĩ aikagia maitho na kabere. Nĩguo. Na ũngĩrora Malindi nĩ kũndũ kũrathiĩ gũkũrĩte mũno. The major corridor ĩrĩa ĩra connect Kenya, Uganda na Tanzania all the way nginya Rwanda ĩtagwo Lapsset corridor, na ĩgerete kũu Malindi. Mũgũnda witũ along Malindi Lamu highway. Iyo nĩ bara major economic hub, nĩ kuga nĩ bara njarie mũno na nĩ kũndũ gũkũrĩte mũno tondũ kwĩna industries nyingĩ kũu ta iria ci supply gacumbĩ Kenya ngima ciĩ kũu gĩthi nĩ ũcionaga. Na mĩgũnda ya Malindi nao nĩ ĩikarĩte wega na nĩ mĩgũnda virgin, nĩ kuga ndĩrĩ yahũthĩrwo, ndĩrĩ yarimwo, ũguo ĩna rotuba nyingĩ mũno. Na kũu nyendagĩria andũ, ndĩrahe andũ na 399,000 ĩka ng'ima. Nĩ ngũmakĩte. Yes. Ĩka ĩmwe, 1 acre. Ĩka ĩmwe 399,000. Deposit ũkahe 150 peke yake. Harĩ 150 ĩyo rĩ, ngakũhe free return ticket ya ndege. Tũgakũbukĩra ndege ũgatwarwo, na nĩ very simple. Rũcinĩ ũkauma ũkaingĩra kĩharo kĩa ndege, ũkanyua breakfast Malindi, tũgagũtwara mũgũnda, ũgoka ũkarĩa ranji ũkĩroragĩra iria, hwainĩ ũkaingĩra ndege ũgacoka ũkarĩa dinner gwaku mũciĩ. What was the thinking behind kwaga kwendia quarter kana nuthu kana eighth wathiĩ 1 acre? Nĩ njĩra mũndũ atĩrĩrĩ, ndikwenda gũkũruta haha ngũtware Malindi ngwe ga 50 by 100, no nĩ tũrĩ na provision ya quarters. Kwĩna mũndũ ũngĩenda kuga no nyende kũgũra 100 by 100, ĩyo nĩyo the least tũratinangia, na ĩyo tũkamwenderia na 149 only. Quarter? Yes. Dreda eighth? Aca, eighth nĩ kanini mũno na hatirĩ ũndũ mũnene ũngĩka na kaithi ke Malindi na wĩ gũkũ. Koguo nĩ wabata ta kuota kĩndũ ũngĩona value yakio in the over time. Koguo ũgũrĩte na 149 ũkarĩha 50 balance na mĩeri 3 only. Na rĩu wagũra quarter tũgũkũhe experience ya SGR. Tũgathiĩ Friday hwainĩ, Saturday tũkona mũgũnda, tũgacoka Saturday ũtukũ, Sunday okorwo wĩ mũhunjia ndũkwaga gũthiĩ kanitha. Takĩcoke harĩa, acre is making a lot of sense. Nĩkĩ mũndũ agĩka na mũgũnda ũcio? Mũgũnda ũcio tau kwĩna andũ kũu marĩmĩte mũno, meroni iria nyingĩ irĩagwo Mombasa ciumaga na kũu. Okorwo nĩ maũndũ ta ndengũ, maũndũ ma pilipili hoho, maũndũ ma gĩtũngũrũ, maingĩ maumaga na kũu. Number 2, kũndũ kũu no ũrĩithie mahiũ, tondũ nyama ĩrĩa nyingĩ ĩrĩagwo na kũu yumaga mĩena ĩno. Ũguo ũngĩthiĩ ũhote gũcapture economic zone ĩyo, nĩ ũkũhota kũrĩithia mahiũ, ũgasupply Mombasa na coastal region na ũtonga ũcio wa mahiũ. Koguo ũgũrĩte ĩka ĩmwe no ũhote kũrĩithia mbũri ciaku 1,000, ũcitigage kũu, o mũico wa mwaka ũgoka ũkoya mbũri ciaku 200 ũgathiĩ ũkendia ũkainũka na mbeca. Njoke thutha hanini. Kuu Malindi mwena ũrĩkũ? Twĩ harĩa handũ hetagwo Marereni shopping center. Ukiuma Malindi ũgĩthiĩ Lamu rĩ, ũgĩtoka harĩa he border, ũgĩtoka rũĩ rwĩ hau rũnene mũno rwa Sabaki. Within 30 minutes ũgũkorwo kinyĩte mũgũnda, na mũgũnda witũ wĩ kilomita 2 peke yake kuma highway.
uguo ni handu igagwo ona no utembee maguru na nä tå thondekete må gå nda witå wä na beacon taitå ciho å guo nä må gå nda wä very very prime na nä må gå nda må igananu wega no å ngä enda gå thiä Malindi twä na site visit date 14 that is Valentine's. Yes, how coincidental twenda gå kamahera ihwa na kå no ndå goke å kä expectaga mahåa må no å kä expectaga gateri kahana mahåa you know na tå kamatwara on Friday hwainä arä a magathi na SGR no korwo urenda gugathi na ndege ni tuku announce muthenya wa aria magathi na tondu yo no nginya book wega in advance tutigakimaya inconvenience. So next week andu aria othe marariha by Friday this week, next week twina trip ya guthi Malindi tuthie on Friday tutinde kuo Saturday tucoke Sunday. By Sunday rucini tugakorwo Nairobi. Ne wajira atiriri na Malindi wajira atiriri either already a quota at 149 quota ni 50 by 100 digiri yes na eka 399 yes 399 ukariha 150 balance na mieri 3 na eno 149 ukariha balance 149 ukariha 50 balance na mieri 3 haya nitone kurikiria turarikiria ndenda wambia tucoke Kirima Mbogo ya muico Kirima Mbogo ni ndu wa mundu rantania na ithuĩ tatwire hari eri na kuraima atia na niki gituma wende mundu athie Kirima Mbogo tondu Kirima Mbogo ndenda ta guti mundu ngiroka hakwendia Kirima Mbogo. Yes, na kou ni kundu twa introduce kuria twona kurakura muno uguo ndikiorona hati andu aingi maraoka na kou no ni research iria turekire Kirima Mbogo ukwamba ukinye Thika town kuma Thika town guthie kou ni 20 minutes drive na ni kundu kurakura in the first place he mundu hau anjira Kirima Mbogo ni arerirwo ni kurakwo muno nyumba cia mahiga ni kari kigikuo ndamwera ni undu kwina waramanu ni kundu affordable tondu broti twe ya 50 by 100 trade ya 375,000 375 cash no kana kuriha na installments tugakuhe na 395 uka deposit 150 balance tugakuhe mieri 3 nigetha ukahota gugibanga na ni njira mundu ria waigithia he broti ni ugia na kindu gitagwo financial